Simon Gona ambaye Amatongoretio nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩyo Justin Rafiki moigĩte thengia ya gũkorwo Aisha Jumwa arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ũtongoria wa Jubilee matirĩ na thĩna nake kũrĩa mamũgathĩrĩirie kumana na itacũkia rĩake rĩa kũrutania wĩra na thirikari ya Jubilee. Ikiwa kuna mjumbe sisi alitupiga sisi wana Jubilee hii kaunti ya Kilifi ni Aisha Jumwa, lakini kwa sababu amejua sisi tulikuwa na ukweli kwamba wananchi kufaidi ni lazima kiongozi aliyechaguliwa awe ndani ya serikali, ndio yeye ameamua kujiunga na serikali kuletea wananchi wake maendeleo. Basi mimi namwambia pongezi, nawe karibu tufanye kazi pamoja na yeye. Rafiki nĩ amenereirie ikinya rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kwenda gũkinyũkĩria Aisha Jumwa ikinya rĩa kĩwatho agĩtetio na gũthiĩ mũgarũ na wendo wa kĩama kĩu akiuga andũ a Malindi matikũmũtiganĩria. Na kama Raila Odinga aliamua kusamehana na Uhuru Kenyatta na wanafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru, kwa nini wamchukulia hatua ya Aisha Jumwa wakamwacha Raila Odinga? Kwa nini? Watakuwa wanamwonea. Aisha Jumwa akoretwo akĩorotwo na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kumana na mũrũgamo wake mũrũrũ wa kũrũgama na mũnini wa President William Ruto kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022 ikinya rĩrĩ rĩkĩoneka tarĩ njĩra ya kũrirũka mũtongoria wao Raila Odinga.